Gwa thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio na kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoretwo kĩgomeire thirikari ya Jubilee gĩtironeka gũthira gĩatĩra, gũkũ gĩkĩoneka kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto marenda amĩnĩsta arĩa magwetetwo gĩthagathago-inĩ gĩkĩ kwĩyeheria wĩra-inĩ, na wona maga kwĩyeheria wĩra-inĩ magathingata President Kenyatta kũmatigithia wĩra nĩguo gũthaitĩra gĩthagathago kwĩyumĩria harĩ ũruti wĩra wa mũingĩ. Those who want to be part of the criminal gangs that discusses how to assassinate other Kenyans, they should quit government. Let them go and try to revive Mungiki. Let them go and try to revive Msumbiji. Let them go and try to revive Wakaliwao. Then the law will deal with them at that level. The DP is supposed to be their boss. And if these people are undermining their boss, really there is no moral standing for them to continue working their positions if really we are serious in developing our country. I call upon these CSs to do the right thing. Na kama ameshindwa, tunaambia rais, kama mtu hawezi tendea Wakenya wote ile kazi amepatiwa, a resign, mwingine achukue yule ako tayari kuhudumia Wakenya wote. Ũndũ ũyũ weyumĩrĩtie thutha wa riboti kũhithũria mamwe ma mendekithia marĩa mũnini wa president aheanĩte mbere ya kwandĩkithia riboti o yothe na maabitha a DCI, arĩ hamwe na gũkorwo no andĩkithirie riboti yake na mũnene wa DCI George Kinoti, ũndũ ũmwe na kwendekithia mbica cia video cia mũcemanio ũcio irekererio kũrĩ mũingĩ nĩguo ũma wa ũhoro ũkũrĩkane. Amĩnĩsta Peter Munya wa Iganda, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria na Sicily Kariuki wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ amwe a maabitha a thirikari arĩa mekinyirie kwandĩkithia riboti na DCI kumana na mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtabania, kũrĩa meteteire na kuga ĩkoretwo ĩrĩ ya gũbanga ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, gũkũ ciũria ciĩgiĩ ũrĩa atatũ aya marĩrutithanagia wĩra na Ruto ndundu-inĩ ya mĩnĩsta ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Why is the development of Mount Kenya such a big secret that it must be discussed not in government offices, not during the day, not with the elected leaders, but in secret night meetings in a hotel basement with selected few public officials? Well, if three or four CS converge together in the name of talking development issues in their counties, then we are worried as the rest of Kenyan citizens, wondering, for those of us who don't have CS, where is the discussion going to take place? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.